Ahuri biacara rungu rwa Nyahururu Rumuruti Star sacco iria yoikaine ta NRS ni marurunganite makiendekithia kugia na mubango na mutaratara haria makuagira athii makiuga ati kuma sacco ya nuclear investment eheo marua ni kanju ya Laikipia magukuira athii hamwe nao gukoretwo na thigithigi. Riu ni gokite maundu mangĩ mokite ma ugaruruku magutwika ati nuclear yume thiini wa stage ira marakuagira tene moke makuire hakuhi na stage ya NRS na mbere-ini yo kurako kwina order na utirako na mathina. Saa hii hakuna sanity, hakuna order, it is total disorder. Na sisi tunauliza serikali ikiwa iko county government ipatiwa kazi ili ionekane iko order kwa stage, wanawezaje kulete watu karibu na sisi? Onjoria ya NRS aria maugite makoretwo magikuira hau kwa ihinda ria miaka 3 mararurunganire nginyagia wabici ya administrator wa Laikipia West sub county kuria maraneanire mateta mao kuma hau maroyana nginyagia kuri OCS wa Rumuruti na kuri munini wa county commissioner guiturura makaya mao. Ni thigari cia kanju ciroka cigatutenga cigatunyita nigetha cio batiga ithuĩ tukaruta wĩra o marute wĩra na ithuĩ tuturaga kũu mĩaka yothe na kũu nĩkuo mũciĩ maroka na andũ ageni akuma Nairobi ona ngari icio maroka nacio itirĩ nginya Nairobi ya gũkũ na tayendekeno na kwa andũ marĩ thĩinĩ na koguo nĩkĩo tũroria ona ngari ici tũtũrũitira kuua ndagĩka ĩno twenda kũria stage ĩcokirwo ĩragĩrĩire. Mageria makwaraniria na murugamiriri wa sacco ya nuclear investment ni maguthite ihiga. Mururungano ucio ni urathararia mibango ya ukui stage-ini ya Nyahururu na ya Rumuruti guko athii magicererwo ni thabari ciao. Ngiribotera Inooro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura.